Nditagorwa kana bishop ndio ndako leo nagete mutu takeria aine atugitwa kureka mundu ahutirio tukurekia thaa igiri kana tigio leo ni ndina mic pia no kuigwere nguga na tondu tukwenda matie labira bisha kurekio tungireka mahutirio reke icio ni nyingi riu gwitakeria mundu agoka haha akagutagwa uthiite na tugorogoreinite na ketambie na agogoyo andu othe rigid kogoyo citu aini athe abere ukai nigetha turigie na thuna tondu turathika thuna aya legends othe kurega inyuothe na mwitikire nundu wa kuhe atungatiri gitio nundu wa taima iria ni magana meri muiretu ni niogocinura na uwi wega indo ciakwa niĩ no ngũre atumia na kairĩtu na ngũtua ngombo njĩtagwo Mũcai wa Njeri akwambirwo wega ũguo ihenya njĩtagwo Mbũrũ wa Wanja wahĩmbĩirie no kĩmumunya ndarĩ kinya ngĩita marinarĩ. Thank you very much wega. Thank you Timura. Yes, karibu sana. Geithĩka inyuothe ũguo njĩtagwo Timona niĩ kwendete tamu Doka murete mucere ni mukuria. Thank you very much. Ore Timona wega. Kirembe ikikia wenda ukatena nego kiririe efamaina. Thank you very much wega. Ihenya muriga inyuothe ni nyinaga Lingala, Kikuyu, Mogiri zote. Naona heri nirudi nyumbani kwa baba na mama nikawasaidie. Jisa wajomo Piru. Thank you very much. Washo Mekoroga. Thank you. Very good. Next. Ukatiko mahali ukite ukana karusi. Muriaga ndo akabiti. Jitagwo Jane Supu wapi duru. Thank you very much. Tenda igire ni dikemena todo daire de siko mada. Wapi duru masiko mada. Tona yenye. Oyo mutorere ndurenda mapuresha. Oyo mutorere ndurenda mapuresha. Urenda kuvango na kugodwa. Wayuria wawiga free teketea. Uyuria tumarinda. Tawo itakana karusi. Thank you very much. Wega. Ndĩreciria niĩ hingiaga cũcũ komanda Kĩmaio. Thank you. Thank you very much. Wega. bado maana sasa wiki sasa Wega.
Jitagwo Mike Mfarume. Thank you very wega. Peace. Murega. Mwathani rogoco. Njitagwo Mandroge, na nĩnguinĩire. Tahũra mbica mũthenya wa mathiko maku. Magoka marĩa rĩu na ngari ciĩ mĩrongo. Macati magũra kĩmandĩkĩtwo RIP. Mũhiki waku naga mũno no tarĩ ũrathimwo. Mũgaku mũthĩ ingĩrĩria rĩngĩ. Ndĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa. Ndĩrĩnyuaga. Thank you very much. Mũrĩ wega. Ona wenda ndege mwĩkamba tukĩharambĩ njĩtagwo Wahome. Thank you very much. Mũrĩ wega. Mwathani agocio. Ngai nĩ mwega. Kaĩ waingĩririe. Ndũraga ngũcuku. Hoyaga kuona rĩngĩ rĩmwe. Ũkĩhera mkeithio. Ngai amũrathime. Asante. Nĩ mamũhiki mũthaka hana ta thinema wa gataka. Wagatash. Wena kazi. Tiga kũmũina mũre mũciĩ ndarĩ ciro wĩna ma. Mafea ni ũgũka kana ũkũndidia. Gitenji yange motikai njĩtagwo Shiro Mbugus. Mũrĩ wega ihenya tũthiĩ mũkahũra rũĩ. Mũrega andũ a Gambiti. Yes. Igĩtokĩa Batisamu. Kĩo-inĩ watigĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno. Na nyinaga Dandi wa Selina. Ndikwenda gwakwa nĩ Selina wanyonirie Kawama. No wagwetagwo. Thank you. Mũrĩ bati wega. Ũcio no Kawama. Mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Alex Kiza. Na nĩthakĩire gacĩni ka mũgithingita. Na bado nĩnjĩkĩte remix ya rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ. Kanyina kanini kairĩtu. Tiga kũhenia niĩ ndĩ mũgĩ. Rĩrĩa wanyendaga nĩndoĩ. Thank you Reki. Tũkĩte tafadhali tũkwĩrĩria haha ini. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Jane Melba. Nyinĩte mwarimũ nyambe thome. Nyambe thome. Thank you very much. Atũgwo thome. Hena kĩa ngumbarũ. Mũrĩega. Njĩtagwo Wahome wa Gataka. Ũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Advantage. Nama ya wendo. Kĩwendo kĩo kĩmatona ndiũĩ kũrĩa kiumaga. Thank you wega Advantage ya wendo. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Steve Somba kutoka Machakos County. Wana wina manda mbesa. Ekana na tou manda mbesa na biti. Arũme tũrĩ arũme no ningĩ niĩ nĩ ndarega andũ aitũ kũrũmwo rĩngĩ. Njĩtagwo Thambĩri na gũkũ nĩ mũciĩ. Thank you very much wega Thambĩri wega. Tũge ihenya. Ona mũngĩ mwa ta tũnĩ ihenya. Njĩtagwo Black Beauty nyinĩte. Ngũgĩ witũ kũrũ kwa Wairimũ mũrũ wa nyina na Sami Kĩnuthia. Thank you. Black Beauty. Thank you very much. Next ihenya. Mwathani agoco. Njĩtagwo Lucy Mũriũki mũini ũĩkaine inyuĩ nĩ inyuĩ mũtanjũĩ na Ngai amũrathime. Thank you very much. Nĩ mũmenya rĩu. Mũrega. Tũrĩega. Njĩtagwo Mĩrekani nĩ kega na ndĩ mũini. Thank you very much. Nĩ wega. No njĩcindĩre mũcene. Njĩtagwo Simon HPL. Makofi. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega. Njĩtagwo Karobi. Nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mwena John. Tũgoka kwĩ John. Twaranĩrie mwĩre kĩrĩa gĩkenagia ngoro ĩno yakwa. Thank you very much Mwena John. Mũrĩega. Njĩtagwo Nimonish na nĩ ndĩmũinĩire mũtugĩre wakwa ũtũmaga mũthuri wakwa kĩndĩrie. Thank you very much. Mũyũragĩria ona ngiumaga ratindage mũkenu. Ona mũthĩ mũtuge. Thank you very much. Mũyũragĩria nyamũtairio tega nĩ mũkarangĩre. Nyoka mũtuge. Thank you very much. Kwenda mwĩrĩ na rũa. Mũrĩega. Yes. Mimi naitwa Charlo, nimetoka Machakos County. Nafanya kazi na Magwa Kioi. Thank you very much. Mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo Shiko Baby. Tũinĩte mũno na Kioi, twandĩkĩtwo Blue Spring na Kioi na Kiambati ni Mr. Huja. Tumekaa naye sana. Nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Shiko Part 2. Nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra. Thank you very much. Mũrĩega wega. Aya ikia Gambiti kwa Nyoroka. Njĩtagwo Francis Asante sana. Mwaso wange. Na mimi naitwa Sami Kasemo mkuni wa bass. Ni mimi nachapiaga nyimbo za Kikuyu bass. Thank you very much. Yana Magua.
athuri ni andu abatara ona gukira thabu na tondu ndirindira gĩa wakwa rĩrĩa ngagĩa ngamumenyerera ta iria rĩrĩ riko no niĩ njũĩ marĩa ngereire ndĩ mũirĩtu Siko Chapchumba wega Sidonyo wa gĩthomo karĩ kĩgĩkĩ ũheire njĩtagwo engineer Sam Kanyambura wendo ibango. Thank you. Muriega njĩtagwo Anita Angel na kĩo-inĩ wabundithirie kũina na ngĩmũcokeria part 2 gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũhiki ũngĩgũkirĩrĩria no ngakĩrimũtawe. Thank you very much. Wega nĩ mamwĩrĩ no maguta angĩkorwo nĩwe beti mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru njĩtagwo Mani Mwendia. Twariganĩirwo nĩ mataro macũcũ arũme matiendaga kuonio ciero. Njĩtagwo Queen Gaceri. Very good. Thank you. Muriega njĩtagwo Samiji Sami ndũire na kĩa wendo wa gweterera. Very good. Thank you very much. Kĩhagethire Aya praise God ndo wa kabiti. Njĩtagwo Msomaish mwini wa nyĩmbo cia mũgithi. Ya kĩo yari mũrata wakwa nĩ arahũragĩra ngita ndathiĩ kũina. Very good. Thank you very much. Rohe Muriega njĩtagwo Ngina wa Kenyatta mwindi mwinire password ya ngoro yakwa. Wendo nĩguo wanyingĩrire ngoro thĩiniĩ ũgĩtuĩka password ya ngoro yakwa. Thank you. Nĩ ũrigire taga menya nĩ ndaiganĩrire. Njĩtagwo Shikoka people. Thank you very much. Kapo gũtarĩ witũ amamokere witũ ndingĩkũikia switi mwathani arogocwo kwaga gũtuĩka witũ gwatũma Asante. Iyo njuki Karash. Jambo Professor Karash. Munyaka waku ti wa mũndũ cionge tiga matharau macio mamateni gotangĩnyiha ta mũrũ wa mũndũ ahũrirwo na kĩambwa mũtĩ-inĩ na baba wao niwe mwene rĩera na baba wao niwe mwene rĩera ĩtagwo George Boro. Thank you very much. Nĩgamo mũrathire gũtũre gatũndũ kĩongo kĩnene kĩnoru kũgũrũkaga mũcene mũingĩ mũndũrũme kũrĩ hika wanga mũthenya hinya tũkũracĩrie na nĩguo tũgũkũranage harĩ arũme. Njĩtagwo Nyaga Kabadi na so ya mũico nĩ Ibasa tondũ na kĩoi. Thank you very much. Rĩu ti rwĩmbo na irumi. Harĩa ikagio switi tigo mwendo egwaga ĩtarĩ mũtingo no Ngai ũragangi ũgũthoma cia thutha ndirĩ na wĩra waku Berigia mwendo wakwa rũrũ nĩ rwa Nyarĩrĩ na kamacini karungo part 2. Very good. Let's ambitious na kũgũrũkia family. Haya. Aya matinaga. Hutia kabit kanini. Meke ũrĩa mekaga ihenya na mũtikae. O karĩa kĩho. Ihenya. O karĩa kĩho. Ore hau. Ihenya. Shika. Echo dancers. Naitakia ikamso kiomeno mandikito huo. Very good. Mimi nitako idogo toothpick kijana Joroko na mimi tasaka tutura ako area ama idogo toothpick kijana Joroko. Oya tuhuragira marefe. Very good. Mutumia mwagari kwa tuhakaria ecuke. Mutheni agocwo njĩtagwo Wangari wa Njeri na ndĩ mũhonoku. Nĩmũkonye mũcagũca mwathani. Asante sana. Iria tũrĩ nawe nĩkĩwendo kĩingĩ iria tũrĩ nawe nĩkĩwendo kĩingĩ Zokatina kaba gwĩkenera. Asante sana. Kaba gwĩkenera. Njĩtagwo Saka Junior wa Kĩenji na niĩ ndĩ wa Gatũndũ. Wega tũthiĩte. Wendokia tia gũtirĩ mũĩ na mũtigane mũrekania ta mahĩndĩ ti ũndũ wĩ. Njĩtagwo Kanise Karema kuma Karati. Thank you very much. Wega tũkatũbangĩte ũguo-inĩ tũkatũbangĩte. Mugeni njĩtagwo Sisikareni kuma Meru no nyinĩte na Kĩmĩrũ rege. Tukũenje mani yake tharimo tukũenje nĩyo ndonere mwendo wakwa
Unikare mingi na robaru rokwa. Thank you. Very good. Hey. Wana pum pum, wana pum pum, wana pum pum. Piki ponki, paka melodies counters and you are ponki wala wamenyonzi. Alisa pisa piti. Cool. Uragandeli rageria kiniki kiagare tumbu tekinanda vega tabatire sia kayo nditagoshira kajuni. Thank you wega. Bwana ke burata. Tutawa Madam Su. Dirale todo wote. Aya muriega. Chitagwo George Michael kaburi wa Njoroge. Ni mugeni industry ino. Inete rwimbo rwitagwo ndumiriri ya Rusi. Very good. Ndumiriri ino ni ya kuruse uria kuri ori rero kana ikenero. Tondu andu anyu mathunguthitie ota mubira kana mugaruro. Yes, thank you very much. Karibu sana industry. This is serious. Na Yo ndiara yu. Utire ya rekirete ria giku tondu no kiohojera muthenya umwe no ume na warekia ukuo kamenya we ni wora na worwo ni maundu maria mari guku. Thank you. Waroko kangetha pesa. Jabezu. Waroko. Mwega. Nina nije Thompson Steve. Keito atorete nakio. Dashi yakwa nake mwisho hari mweri 13. Kule twatarĩtwo nĩ gĩtawa Rongai. Na niĩ ngamũinĩra ngeratia gwetha kĩrĩa niĩ onjoragia. Ngere na thirĩ waku ingĩkũrĩra tondũ njaro na ũndũire thirĩ wakwa. Thank you very much. Kaugĩ bathire. Muriega. Gatongi Musafi, Kinyumba TV. Very good. Na nĩ ahonokire. Yes, ndamugeithia njĩtagwo Timo Esther hũragĩra ngita harĩa Inoro TV na UJ nĩte rwĩmbo rwĩtagwo niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ Sati. Aya. Oka. Muriega. Nindi muinire rwĩmbo ta mũrarũ ndĩna mũingeni ndona irarũ mande witithĩtio nĩ mũrata mũrarũ kaĩ kwaga gwatuĩkire kwagana na niĩ njũĩ kwaga ti kwagana hamarĩtwa ngetwo Masha Arab Surai. Thank you very much. Okay, ihenya posta ya Kinyumba ya mande nĩ yaihũra. Amarĩtwa njĩtagwo Mwasikarasinga rwĩmbo tũmũinĩire na kĩrũngĩ tũinaga nĩ mamũtiga ũndũire wake ĩyo nĩ ngombo inya hakiri ningĩ cigo gĩthua ndongoria nakĩo hijunia nĩ ũreyonera. Mũthuri very much. Thank you mũthuri. Muriega. Turiega. Tagwo BM wa Njaũ mũinie rwĩmbo rwĩtagwo ciugo cia ngoro nĩkĩo ndamũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro kũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Rwĩmbo rũu nĩ hit. Wĩkĩrĩre kĩo. Thank you very much. Muriega. Turiega. Njĩtagwo Gigi Junior nĩ nĩngũinĩire kanamba karĩa cirũ we wahete ndakũhũrĩra cirũ ndũigana kuoya ona message akũheire makotonaga no he mwĩhoko cirũ nĩ harĩ akũheire Wanjirũ na Wanjirũ. Next. Njĩtagwo Kamau wa Wairimu na niĩ ngũinĩra kairĩtu ka Wanjeri na manie nĩ kwendete onokorwo wĩ mũru kairĩtu nĩ kwendete. Thank you. Next. Yakapendo Ipendo. Ole maondo nama na yondo jasiko ki male ko na magoka kwa yote mani. Pia ni ahiti. Thank you very much. Ndungata na rona. Nĩwahurũkĩrĩirie mũthuri ũkĩndinya irĩkanwa ũkama ng'ombe yakwa ngamenya ndatuĩrĩire na rĩ. Oria Sergeant. Thank you very much. Iwai tweke yoka ya kwĩkĩra yoka ya nĩ gatũrĩkie. Nĩtagwo Nikia na ndĩ wanwani OJ. Thank you very much. Haya tweke. Wethayo. Okay. Haka ũndũ ndĩrenda kuga ndagĩka ĩmwe tu. Okay. Yes. Njĩtagwo Wang'ang'a Thena. Nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Gĩtawe Kĩcosta. Kairĩtu gakora iguanĩte ta karuce
kuretwo menyanĩire nako kanitha-inĩ kũina ndaina gakĩora gakena ndai kamĩra kũruta ũira mĩrĩ ũkega. Thank you very much. Ukatũthigĩte njĩra tu nĩũgũka ndarĩ na ndũkahenie tũraranie hamwe ũnjugĩre kwaheri na ũnjiarĩre kana na Ngai atũteithie gokege kahĩnda kona ngahore ayo mere teacher. Thank you very much. Na ndũkũrũgama. Hello. Mama nĩtwanjĩtagwo Bishop kuma Kĩrĩnyaga na ndĩmoinĩre rwĩmbo rũrũ. Bishop wa Wanyagarana na ruo rũingĩ Yerera wendo wale wa meri atieno. Thank you, Bishop. Tumumoiro mojaro kwale mojaruo. Thank you. Aya. Njĩtagwo Gĩtaũkio ina gũkũ ndĩ mũciĩ ona kĩu ngĩtie kũhurũka njĩtaga nko na nyitaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Acokerio ihoya tũirĩoyaga aruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Thank you. Asante. Aya. Tanzera unyandairake sitiwanie tanzera unyandairake tikimenyerere njĩtagwo Anita Buto na rwĩmbo rũu rwakwa part 2 inĩtwo nĩkĩo Junior ũhurũkĩte haha Ngai aromũkomie kwega kura. Thank you very much. Aya maya nĩ DJ ũkaima DJ ũkai haha inyuĩ mũtũtukanagia ũgatutukanagia nginya mũrĩega njĩtagwo DJ Karo ya Junior. Njĩtagwo DJ Badge. Kaina kana matikaini. Tũcemanagia mũtambo-inĩ wa Gũkena FM. Thank you mũno. Thank you very much. Wega DJ Badge. One DJ. Wega mixaga nyama. Njĩtagwo Uncle Weche na mixagĩra kũrĩa Homeland TV. No mixaga kĩmĩtura. Mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo Mwangi kana DJ Mwas. Mimi ndio official DJ wa OJ. Na mũthĩ hwainĩ tũrathiĩ OJ. Ni official DJ. OJ Hi. Very good. Yes, thank you. Ndio ndio nĩgetha ngĩrĩkia ndĩmũrehere mwanake ũrĩa ũgũmagĩra jeshi. Twende kazi. Cheza.